Thukuru-inĩ wa Waigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga gatagatĩ nĩkuo aciari oro hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gachoku wa Gĩtare megwĩkinyĩtie na nĩguo kũhingũra laboratory njerũ ĩrĩa yakĩtwo na ũrũgamĩrĩri wa NGCDF, no makora atĩ Bunsen burner oro hamwe na indo ingĩ cukuru-inĩ ĩyo nĩirĩkĩtie kũiywo. Kũringana na mũmbunge wa magũbangĩte mĩhang'o ya kũrugũria laboratory ĩno na ĩrĩa makorire maũndũ macenjetie na laboratory ĩno ĩgatigwo ĩrĩ ũtheri. Labu ya JSS ĩrĩa tũgũkaga kũvingũra kaũndũ karĩa kamakia nĩ gũkorwo nĩnjie Bunsen burners imwe, no na kũiywo gũtiramakia ta gũkorwo tũramenyania na mwarimũ kana na arimũ a gũkũ the same time nĩ kũiye kwa vingũro twamenyanĩra ũkani shock mũno. It's very discouraging na nĩ ũndũ twakĩrĩkia gwaka twamatigĩra indo icio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. Gĩtare agĩkũmithia ũici na ũthũkangia wa indo mathukuru-inĩ, akiuga atĩ thukuru wa mũthingi wa Mũtira naguo nĩ ũrakoretwo ũbunjĩtwo laboratory ya JSS na indo igakorwo ikĩiywo. Nĩ tũĩ ona kũrĩa Mũtira nĩ kwĩrĩgĩte kũiywo labu Mũtira primary, labu ya JSS. Ngwĩciria rĩu tũgakĩamba kwandĩka mkataba na mwarimũ tũkĩthiĩ gwaka labu magagĩtwĩra nĩ megũciĩmenyerera because tũtingĩkorwo ta rĩu labu iria twakĩte thĩinĩ wa Kirinyaga Central they are only 4 na tũkĩenda kuga igĩrĩ nĩ vandalized. It's a bit wanting. Ndikuga nĩ laxity but it's a bit wanting. Maabitha borithi nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ona nĩguo kwambĩrĩria ũthuthuria na nĩgetha ũrĩa wothe gũkuruhanio na maũndũ maya akorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Maihũrĩtwo nĩ kĩmako aciari thukuru-inĩ ona makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na makiuga atĩ rĩu matiĩ kũrĩa ciana ciao igũkorwo igĩthomera maũndũ megiĩ science. No ũndũ ũratũmakirie kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ gũkora labu itũ already nĩ njie. Rĩu ciũria citũ tũreuria angĩkorwo maũndũ acio mekĩkĩte ũguo kũruta security tũgitagĩre maũndũ macio. Ũndũ kuma labu itũ iyo ciana tũkorwo tũgĩthoma wega na tũkarigwo tũngĩka atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Waigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.